Wirori ni twacokereria na haha niho njugaga ni mkondo wa mwisho ni kurekia haha ni lala salama. Na riu ri kagukuga itu haria ni kaheire ona ni uhoreirie mwaki. Ni ndikahoreirie mwaki. Kamushere ga itu hau nako ni kaheire. Ka juice ni thondekire haha ni kurigariga tumite. Tweherete. Ukuoya twehereire I. Twehereire gakoko ni kurutira haria oveni-ini. Aha. Adu ni mera woni wega gukorwo ati ni uracera cera kana ni ura walk. No ha. Exercise. Ru kwanza hau ha exercise. Exercise ti kuwa thie gym. Tugire ti wina nda ri. Ni wagire kugitirira mwana uyu ndaka iduka gitufe. Kuwa exercise ile njega nta ku walk. Ugathi 30 minutes. O ku walk kahora. Nigo nginya mahinde maikare mari mega. Tigutengera. Wo indo gathi ku yuna nganga wathi rock climbing ya ngake maundu mariko. Eh, ya gothi e gym. Gym tigana nayo. Na no tufire. No swimming ni sawa. Ni njega. Yo to ndira gitufania nda. No ukoroke ambiririo okuma wake ohaihu wa ambiririo ohindiyo. Kwa kumakia process ile wina. Na waika ugithikagiria kana mwana ni arathaka. Wanyita tiga hala kali kanini gake je guthaka thaini uguo ni we uikara ugithikagiriria mwana gitiga guthaka ri tengera ku ndagitari. Athia roro ni thina uriku. Ni thina uriku. Ni ndigo aki oko ni gutangikirwo gagitangikirwo na ihenya. Maguru kuimba ri no thi uroro yonekane ka ni ndima igikwa na mai guko mari maingi muno manyitirirwo mwiri kogu cumbi mundu athie oige hara ihu muno to mauta macio mokanaga na kie na kuria cumbi muingi uri itu iyo to kawaida to iyo to ihore natural ugietha ngwaci uri ni sawa ni ho ha kuria natural ciothe na wakorwo ni urenda kuhenia mwiri ukahenagia once in a while ukaria tugukuta tutu once in a while kagoko tikoru kagoko no many protein na protein yende kana ganyiga nyingi mwiri ni okay balance diet na mu ndagetigire gutunguha hau tuti turaria mu ndagetigire gutunguha ri na nda tondu tiwe tiwe ni mwana na mai macio ma mwana na maundu maingi no uri kurekia kuo kwe guciara ri ona atakiunyenya ni ciauma umu ndagetigire kuria no ndu akirie thi yothe no ndu gukiria muno ri ni kuria nda tondu maslay queen ni metigagira gwika atiri eh muni ari ona ningi haria warikia gugiciara ithi ndu gukiongithia mwana ucio maguta macio mamwire maigirwo mwire ri nimo matumagirwo guthondeka iria tuiwa andu maigwa ni ndirahota kuongithia ndi na iria uraga iria niki uraga iria tondu ukore patient tondu ri ni wiigeire ki tumaguta Kitu gwa kike hoiti ri gitikoragwo na acid nyingi muno na kiresha magukira kiria kingi sweetness Mwirori ihinda rĩrĩa niĩ nawe tũkoragwo twetereire nĩ rĩagĩkinya na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuona maumĩrĩra ma kĩrĩa twakorwo tũkĩruga thĩinĩ wa riko rĩrĩ ritũ. Na nĩ ndĩkĩte mũno ta atĩ ũmũthĩ ndĩna mũgeni na nĩ mũgeni wa mwanya mũno aretwo Gladys Kuma. O gũkũ mwena wa Nairobi no nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ Nairobi kũu. Na kwĩragwo gũkũ Nairobi nĩ gũka twokire gwetha. Ũguo nĩ kuga he handũ aumĩte. Gladys. Karibu sana. Thank you. Uhoro waku? Mwega biũ. Ehe. Na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũhana. Very smart. Thank you, Agesi. Rĩu rĩ, nĩ wega tũkorwo tũgĩcama tu irio haha. Ĩĩ, nĩguo. No moko haha ngũthambia. Ũkio. Ndiũĩ nĩ mathĩna marĩkũ warĩ namo rĩrĩa wambagĩria thabarĩ. No
ta mathina maria ndari na mo mostre maukite mieri ya mbere itatu mieri ya mbere tatu ni gutahika kuigwa manozia ni kuingira ngari ukaigwa togo tineria rugendo katakati no riu oso kwa kaigwa kunogerera wenda ringi kuruta wira muno carpetite na kukahana carpetite higwa riu kare thibiu no riu uria ngithite na rugendo ruru riu ni ndiraigwa kwisira carpetite gakwa ti call ni kabata riu ni kabata ire riu safari ni no yaku ndio ni ma kani urite kindu ki haha kaguko ni njuni urite boga hari ogu haka mucere gatukanite uratuma undu tutaramenya hau niho ingikorwo ngiona ka juice gaka kwisira ona kanyamuka nyendete muno ni kamucere na tumiti kugo kwisira ndi mucugurikire mwena ucio mwana ni aretekira riu icio ni endaga muno tumiti na kamucere ogu harugite to vegetables na tunende twendete muno na kaguko Ha ha re. No wake ni nitu sio. Umeta mwana ore kwa afrori yo witu wakenya. Ni gutu ni meta kura kondu kitago mukuruine, ando kitago karundu, Nyeri. Nyeri County. Ya. No ikaraga. Jikaraga kagemi, ando hetago Waruku. Oh haha. Ee. Ndi kondu tagira wira, no ku ngikaraga. No ni wego kuro kigithia riri. Ni. Ando me mucie. Ee. Ucokio mere kaundu kamwe kana twire kuhetukira. Kare wathoma kuhetukira tafarira ya muthenya umuthi. Ee. Haya thank you muno abere ni gucokeria session ino yito ya inoro gatho ni undu wa guturehera tafarira ta icio gu cia kuruga ni citeithagia andu ingi muno nginya rira turemerera twi ku mucie nyambire na kugeithia ciana cia kwa igire umwetago wa deri ucio ngitagwo mubi joke ngeithie muthuri wakwa yetagwo James Kefugi Kihungi joke ni ngugeithia mami witu akure mwena wa Nyeri na baba witu na bari aja fati yothe joke ngeithie mami witu ari mwena uria wake na ngofu na joke ngeithia ciana citu ciothe o hari aciri na ndake na muno ndi gukata farira ini ino ya inoro na ni ndacokia ngatho na ngehoka ngai ni guthie nawe ikinya gwa ikinya na riria ukagia your bundle of joy ithe no tuhurire mbica kana utuite tuke tunyue cai ni ngamwitira kana ucuru na curu ciothe ciothe ni ngamwita tutiri haraihu thabari no to yakuhei ni mieri ngiteta tuguo o uguo tuturikitie ni wega huria gwikaniriri kuwa tu irio twaku ki mwena uri ungi ndikia na mundu wi haha ri joke njuke turie thank you muno thank you asante sana god bless you amen wakarema nie ni ngatho tondu wewe na ugi mwingi muno wa nutrition na uria mundu agiriirwo ni gukorwo akiria hau ni ho uge waku waingihira ni hori ni hori ni ngagucokeria ngatho ni guka na ngihoka nawe ririo thabari ici cio uo ri ngai ni agagukinyia ho ni akanginyia ho niguo geithia mundu wi mucii no mwire kaundu ngugeithia twana twakwa turi mucii na ngeithie muthuri wakwa oho mami na baba ni meroragira gibindi giki muno manjira ndikariganirwo ni kumera ona hatonye ningiraga mutimi wa tonye ni niugaga onake ndimugeithie yugaga nenda ero gibindi giki gigicu niguo onake oe erorere ajoke jugenda no taituria mbura no mieri kenda riga kweherera koguo ri wirore muno na mwana ucio ri nda yaku ituria ura ri ni uhoro muthiru twagithie kuongithia ri ni ngoka twari uhoro ucio niguo thengi muno wacoka kwanyu geithia andu akwanyu ni ngumageithia mwana ri mundu gwitwo wakarema kauga ati kuohanda no taituria mbura uguo ni kuga wona itu ukamenya mbura ihakwe kura na ni mieri kenda tu na mieri ino kenda he bata wee wimenyerere na umenyerere ucio wi thiini waku na onginya kiumia gigoka ngakwira ngai wa moyo akurathime ngarathimithia ari othe mohete nda na ngamera ngai wa moyo ni egukorwo nao thabari-ini yao yothe na ni gutiri undu ingiuga no ngwirire wee wi wakwa na no kionani ngoragwo haha ngutungate maundu-ini mothe megie urugi retwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki tucemanie kiumia giki kingi kiroka